Gĩikaro-inĩ kĩo kĩa mbere thutha wa kwĩhĩtithio mũthenya wa rũciũ, ambunge na masenators magakorwo na kĩbarũa gĩa gũthura amwe arũgamĩrĩri mbunge ici cierĩ. Ngwataniro ya Kenya Kwanza yendekithĩtie mutongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa spika wa mbunge nene ya bũrũri. Wetangula arathurĩtwo ta seneta wa Bungoma, giturwa kĩrĩa rĩkĩtie kweherera rĩu akĩroria maitho ũtongoria-inĩ wa mbunge nene. The documents I've presented to the clerk includes my resignation as a senator, which resignation I did a day after the gazettement of my election. Oho Kenya Kwanza yendekithĩtio ũrĩa ũrarĩ ngabana wa Kilifi Amason Kingi kũhitahitanira gĩtĩ gĩa spika wa mbunge ya Senate, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio thutha wa atongoria mwena wa gĩcũa-inĩ kunanĩra njũng'wa na kũmũhĩtũkia. Thĩinĩ wa mbunge ya Senate, Kenya Kwanza nĩo marĩ na seneta aingĩ arĩa nĩ 28 ũkĩringithania na Azimio arĩa marĩ na senators 22. Kenya Kwanza also unanimously endorsed Amason Kingi as our candidate for Senate Speaker. He will be deputized by Senator Kaduri from Meru. Mbunge mutumia kaunti ya Uasin Gishu Gladys Bosholei endekithĩtio kwĩhĩtahitanira gĩtĩ kĩa mũnini wa spika mbunge-inĩ ya bũrũri, na seneta wa Meru Kathuri Murungi akĩendekithio gĩturwa-inĩ gĩkĩ mbunge-inĩ ya Senate. Kĩbarũa rĩu kũrĩ Kenya Kwanza nĩ gũcokanĩrĩria namba cio mbunge-inĩ gũtigĩra nĩ mahota kũiyũkia iturwa ici, ũthimani mũnene wa hinya ũgĩtanywo kwĩyumĩria gatagatĩ kao na Azimio mbunge-inĩ cierĩ. Tumejipanga and our numbers are right, and we have no doubt that tomorrow our members who have signed to and promised to support us will cast their votes for us. Ithabu rĩa mbunge arĩa mendekanaga kũhĩtũkia spika ni 233 gatagatĩ ka mbunge 346 na kũngĩkinya gũtirĩ mũndũ wakinyia namba ĩno itĩna rĩa mbere, gĩothi gĩbatie gũcokerwo na ũrĩa gũthurwo nĩ ambunge aingĩ atangathwo ta mũhotani. Parliament is very critical in our management of public affairs, and our president-elect has said repeatedly that he does not believe in the capture of state and national institutions. Kwa ihinda rĩrĩ Azimio marĩ na mbunge 162 na Kenya Kwanza marĩ na mbunge 159, no kũrĩ na mbunge manĩrĩire kũnyita mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuma mwena wa Azimio, na oho Kenya Kwanza nĩrĩkĩtie gũikia mũhuko amwe ya mbunge arĩa marũgamĩte ta andũ kĩũmbe. Kiumia gĩũkĩte ambunge a Kenya Kwanza no matanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio wa keheri-inĩ kwarĩrĩria arĩa mekũihũria gĩturwa kĩa mũtongoria wa rĩngĩ, Mũhiũria Mũcharicha o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a kamĩtĩ cia mbunge. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.